Our Father who is at heaven, be with us, for your name is power. Give us our daily bread. Don't make us to the temptation. Forgive us many years to stay. For you bring your Jesus Christ in this world to be crucified, for his blood to make a sin's person to be not with those sins. And oh God, I pray to you to help us. MC Karanja, Giduke and Kahari, and myself, oh God, give us many years in this world. Don't make us to be sick or to get any trouble, oh God. I pray for you for that. I don't have any prayer exactly that, oh Lord. Amen. Amen. Hey. Eh, no amo menyithia. Hey. Nda muri kadia ko hebo hiki. Ndogo no ngetia nini no ngeikira tu. Eni. Eka kamudoka. Aike juba mujini. Ndakoma nake ndirarwara. Murimu wetao muthiori. Kaida gacheke hata hao na uri. Ndatiga gukoma nake hakarugara. Ha. Gitigana mo kaida akaire. Na muri tabiri. Ona riu ndatiga nake ukamukara nyamu. Riu gikate. Ona kama kanywa kabombe ariko ndio kabombe gati ndwaria munyamu. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi ni njito ngugu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu riothite na mbere tunyita mbaru na njira ya subscribe na share na comment ni ngwiraga ni wega uranyamukire mwe kwa imwe kumagia mukoa wa Standards Haven igwirage korwo mwena wa Murang'a na ni ngwiraga muthenya umwe uka Standards Haven nigetha maundu maria mothe turatukwiraga ukorwo kimona maitho no rehe mohiki maku no rehe igongona rĩo rĩothe huo Standards Haven kwina irio cia kĩrĩu no kure kwina nyumba ya gukoma ciana ciana kũrwa guthakĩra kũndũ kwa magongona mothe wa Standards Haven macio mothe ni ukorwo kimona tikira kumuhurira thimu kwetuka namba icio screen yaku omorie ciurie ciothe ungeta ukorwo kimoria ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rotwanite hamwe na ithu tukurehagira tabere cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na ningi ona cia gukuonia mundu mwe andu makorwo makigerera muthenya umuthi twina mundu etagwo Mutahi Kirunyo Gatuba hamwe na ithu muthenya umuthi no mbere ndĩmunyitĩte ũgeni nĩ ngwenda kũririkania nĩ atĩ twina kambuni tunyitĩte mbaru ĩtagwo Promito Sacco nĩ andũ bata mũno na andũ mwanya mũno makwĩraga ihinda rĩaku rĩa gũkomba nĩ rĩkinyĩte mũthia ũrabatara rũgĩkorwo mũhũthũ tu ũthiĩ gwa Promito wathi gwa Promito ũmerenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa wamera ũrenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa ũmatarĩrie nĩ bedroom 2 nĩ bedroom 3 na kĩndũ kĩa mbere ũkorwo wĩna kĩeya wamuonia kĩeya kĩanyu nĩ gĩkĩ ĩno nĩ nyũmba ndĩrenda mũnjakĩre mugatara na mbeca mukena ndiriha mbeca cigana ro mweri makuruta nyumba-inĩ ya gukombora ukaringira nyumba-inĩ yaku nigetha kioneki yaku ikinya na ihenya na maica maku matuike makorwo magicenjia itikira kumahurira na mbere cirahituka thini wa skin ino yaku morie ciuria ciothe ngĩota kũmoria nigetha uhote guthie na mbere gakunyita ũgeni thini wa tabarito ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you. Otada kumenyithia ni tukiri na muthuri wa bata muno magwitaga atia Mutahi Kirunyo Gatuba. Mutahi Kirunyo Gatuba ni uria njirwo eni nduri na rĩrĩa ndathire ngĩenjwo twauma na kũrĩa ngamwa ĩni rĩu nduri na mbui no katunini turoneka kawaiti no ti mũno tondũ twari na gĩthu kĩo iga nĩ handsome ni eno jabe kiri thaka muno handsome adiang rĩu akĩngora ngĩruta wĩra ĩni kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ ndagakũre ĩni ũkona gĩa kũrĩa Tadu ugu agora agika. Ngiagwika ugu no ukwati kwonekana. Ungikua mundu handsome akoragwo hana atia. Ni mundu wina hinya mwiri. Aba ko ni cepera ratigira. Togwo ni wachibikia. Reka raja itwa chibira kia. Riu we handsome bandu. Ugu handsome ni mundu rahota kuruta wira. Riu ona ni handsome. Ona ayo the ni handsome. Handsome matheri. Edi. Handsome kaita hatu tu. Kana koro ikanga. Kana koro mundu wamikawa-inĩ kwendia cai acio ti handsome. Okay. No rĩu to Karanja ruta gwitũ wa kwenja kĩeya nĩ handsome. Tondũ gĩthu kĩndarĩ ta mũnene ta ndekire. Karanja twathiĩ guko kĩremo nĩ kwenja kĩeya gwaku nanyita gĩciko o ndaikia icembe ngarũgama ona akĩrigwo ndĩrekanga atĩa ngĩmwĩra nĩ gũkorwo kwa gũteme ciara na nĩkĩo kĩratũma nemwo nĩ wĩra agĩkia njae we takĩragita
ndamwitigirire uguo nyamu ni hunde ngari ino kuhuria ndera mundu amuteithie na gatigaita handu hanene muno tigani karanja gitingĩnjekire he mundu akurakaririe ni mundu uria riu okire hau kuhutia haha nyamu akuhutagia wari ku kihutio ile ndokire akinjira ndikendie mabati ndikendie mabati ndiraigua niki arakuria akinjira ati ne kumurika ndikendie mabati na ngikwira niwe ndingĩenderia mabati ndingĩtwara kana akĩigua ũru mũno ndauga ati niwe kwenderia mabati akĩhutia kwenda kuoya maciara makwa no amukanirie ni ndamuria wewe wachana mimi kai maciara moyagwo na kumutika na uthiaga atia ndukizare muganga wakuhura mbugu na nwe riu kamwata kau gake no kahutia hana kiboko munyamo wakwa uthi hariko wake uke hariri heja no ta hutie ndige kondo githĩ kitambo tugeithie akia hutirie emu karanga aya kithikio gude koguo ngakihutia mubuta ariko ukehitha excavator ndikahutio ni akihutia mubuta ariko na riu ngiyuria getigira na muci urake ria arakara agithii akihutia kiande ndige kondo tuwega biko bodo kuhutia maciara ma mundu mari aya tugeithie githuki ndakugeithia mwiroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV ngatho cia mwanya ni ndu ũguo na mbere na gũtũnyitirĩra kuma hĩndĩ twakĩambĩrĩria tabarĩra ya gwakĩra mũthuri ũgĩtwo Mũtahi Kĩrũnyũ Gatuba kũrĩa mwena wa Ngamwa nĩ tuonete nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtũnyitirĩra na njĩra ya mahoya angĩ mbeca angĩ ona gũtura nĩ tũreka wega na nĩkĩo tũkaha hihi rita rĩngĩ na nĩgetha tũkĩmenye mĩtaratara ya kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno rĩ tũkũmĩkinyanĩria atĩa na thabarĩ ya mũndũ ũmwe twĩkaga ĩthiĩ igũrũ gũtuka nĩkĩo tũkaga maita maingĩ na nĩkĩo tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria na Mũtahi nĩgetha onake akiuma ibanda-inĩ atuĩke hena andũ arathiĩ akahitha rwaru yes YouTube yaku ĩtagwo atĩa YouTube yakwa ĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mabuatĩte na nĩ ĩrakũra Ngũgĩ wa Karanja ndwarĩte wega mũno na ngona mũndũ agakomenti hau akauga ndatumwo gũkũ nĩ Ngũgĩ wa Karanja ndatumwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja na irahe content ya Facebook tũrekĩte ndĩrona harĩ andũ 90 marokire maranũmĩrĩra marasubscribe marakomenti na that's a very good growth na ngacokia ngatho na ũngĩthiĩ YouTube-inĩ ũbuate hau Gĩthukĩ wa Nyokabi nĩ ũkũnyona Facebook koguo the Gĩthukĩ wa Nyokabi fan page tukore tuithuothe hamwe yes kwĩna mũndũ ranjũrie kana nĩ nyuaga gacohi njohi oi nĩ nyuaga no ti mũno na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩnyue nĩ kwaga mũhiki tondũ tene ndathiaga mũjini mbeca icio cia njohi ngahe mũhiki ngatiga kũnyua ũramũhe ciaki ngakoma nake mũjini ngĩona rĩu agĩkĩnjuma mũjini ndakoma nake ndĩrarwara mũrimũ wĩtagwo mũthiũri kaire agaceke hata hao na uri ndatiga gũkoma nake hakarũngara gĩtigana namo kaire akaire na mũritambĩrĩire ona rĩu ndatiga nake nyamũ rĩu gĩkate ona kama kanyua kabombe ariko ndio kabombe gatindwaria mũnyamũ ndingĩgĩa mũhiki rĩu tondũ igire nĩ mũhiki gũgũteithĩrĩria nakĩ mũhiki kũndeithĩrĩria ngorwo kĩruta pombe mĩto yao nĩ yathira kĩruta bangi mĩto nĩ yathira ona thigara nĩ ũndũ wa business zake he is a beautiful hiyo msichana urenda kwĩra kanitha atĩa tũngĩambĩrĩria na tabarĩra atũhoere twambĩrĩrie tutinahoya nĩkĩo tũhoere no tũhoithie na Gĩkũyũ na hoye Ngai arathime andũ arĩa othe marathi na mbere gũkũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria nyũmba yaku yakĩke na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ no kĩega no ndũmĩrĩria Gĩthũngũ kĩa primary standard 4 nĩ gĩkĩrĩ kĩega mũno kĩu rĩu ndatũmĩra dictionary ndio ũkĩaria no kĩaria twende sasa tiga ũigue Our Father who is at heaven, be with us, for your name is power. Give us our daily bread. Don't make us to the temptation. Give us many years to stay. For you bring your Jesus Christ in this world to be crucified, for His blood to make a sin's person to be not with those sins. And oh God, I pray to you to help us. MC Karanja, Gĩthukĩ and Kahari, and myself, oh God, give us many years in this world. Don't make us to be sick.
or to get any trouble, oh God. I pray for you for that. I don't have any prayer exactly that, oh Lord. Amen. Amen. Eh. No amo menyithia. Ndona murikania kuhe muhiki. Ndogo no ngetia nini no ngeikiraga tu. Eni. Githũngũ nĩ kĩega. Eni tondu wahitia mũndũ amenyaga. Eni. Tari no ũthiĩ uge I'm going. Ucoke uge kuremwo nĩ gũtafsiri tondu ngĩ biũ. No mũndũ amenyaga ũnotoĩ. Tari ũngĩmera atĩ na gĩthũngũ tũrakire nyũmba ya rumu cigana ta na gĩthũngũ. I wanted to tell you this. In my shamba, in Guyoine, Nyeri, Mokoroine, MC Karaja built a house to me for 2 rooms. And he keep at the help me to get a jempe and a panga to dig in my shamba 1 acre. And if he could not build that house, I cannot see somewhere to keep those tools and my clothes to wear when I'm working in that shamba. And I said it's good to him, MC Karaja, and Githuke, and Kahari. I don't have anything to say. I don't have anything to say. That's only. Exactly. Exactly. Kare poe muroiga. Rĩu tuge atĩrĩrĩ twĩra tũgũkũragia kiuria atĩrĩrĩ atĩ we nĩ unyuaga njohi nĩguo tũgũkũragia na ũiga itanya rĩaku nĩ kũgĩa na family. So family ĩrĩa ũratanya kũgĩa nayo ĩhana atĩa? Family ĩyo twarĩkanĩire na nyũmba ya thira na ũcoka ũtware gĩtanda kuo na mũkondo na TV na TV nĩ ũrenda? Eni nĩ wa mũhiki ndagaboeke. Nĩuma kũrĩma ngamiona. Onawe ũkona mohoro. Na no ĩhũraga music TV yo bado. Ngasi akaruga matumbĩ no na cabaci tũkarĩa. Na waru na mũcere. Kaĩ mũrĩrĩaga atĩa? Eni ndĩrĩcimbaga. Gathuka ũgacimba. Akorwo ndũire tũhutaga. Karibu MC ndũkwa nĩ acimbaga gwakwa. Rĩngĩ no ndeka macoci gwake gũcimba kĩburani. Fulani. Kũmia mwĩrĩ. Hau nĩ agĩrĩire. Nĩgetha warĩa nyama, warĩa matumbĩ, warĩkia gũcimba, tiga kũiyũria. Wakorwo irekĩra mastamina kwa mwĩrĩ. Eni ona kwa gũcimba handũ haumĩte hakinya. Togio ũcimba mũno MC. Karaja. Bari padogo tu. Ũrenda mũtumia ũhana atĩa? Mũtumia wa ndingĩenda ũngĩ ciringi icio ngiri igana rĩmwe ũgacio kwao. Tondũ harĩ mũndũ mũkatetetio ngiri 30 nĩ ithe. Na nĩgetha ndingĩmũtwarĩra ngiri 30 ithe wake rĩu wane mbeca icio tũgathiĩ nawe ithe wa mũirĩtu thiĩnjĩra mũirĩtu rĩu ndĩna mbeca ya gũkũhikia ona thoguo rũracirwo ndĩmũhe ithe anjĩre ngũmũhe kĩ kĩrĩa kũnjĩra ndĩmũnengere tondũ ta rĩu ũmwendetetio ndũrũme yahĩa na ngiri 20 ũmwe na ngũcia noguo mendagio na kũu gwitũ ndũrũme yahĩa noguo mendagio nginya nĩgetha rĩu mbeca ici ingĩ 70,000 ndĩmũigĩre gatuka hau ũranjakĩire nyũmba akendagia mboga na waru na karati na sukuma icio ingĩ rĩu tũkarĩaga na ngĩgĩcimba ngakorwo no ndĩragĩcihũthĩra igĩthira mũgũnda ũcio ngorwo handĩte mĩanga marigũ ngwacĩ ambaye rĩu ndĩthiaga handũ ngenja mwanga ngarĩa ndathiĩ handũ ngenja ngwacĩ ngarĩa na kũrĩa kenda hande ndũma hĩndĩ ya mbura itegũtũmĩra iranjĩ kũu gwitũ nĩ gũkũraga ndũma hĩndĩ ya mbura ringi kũu ndũrĩ na mũirĩtu specific wĩ nake aca no twethire na he mũthigari mũirĩtu ũkũnjũragia njagĩrĩirwo nĩ gũcaria mũhiki ũcio ũtandete mbeca icio ndamwĩra ti wega tondũ ndirĩ na gĩa kũmũkenia nakĩo kaya hiki mendaga atĩa kũmũkenia rĩu mbeca ta icio ngĩne hau no kwamba ndĩmuoe ndamwoya ndĩmũtware nginya Maragwa twakinya Maragwa ngũre ngũkũ ng'ima tũrĩe nake rĩngĩ ohe na kĩratathi ya kũrĩa hwaĩ-inĩ twendaga atĩa nĩguo mendaga arĩa ngũkũ ndohe nengĩ ohe ya nyama na macips ũcoke ũmuonie kuma 50,000 iria wĩ nacio wakorwo cikuĩte ũmuonie ũguo ũngĩgũcikua ndangĩmenya ndamuonie ndigũcoka ndĩcige bengi ona arĩkia gũciona o hau tũgũre mũtu wa ngano na mĩgate na nyama nginya kwao gĩcagi wĩra nyina nĩtuoka mũingĩre mũruga mĩgate
na nyama mutinangie mutai ni okire iro ni ngiri yukanywa soda ithe iro ni ngiri yukanywa soda muru wa nyina magana meri Kagia. Brother bari meri ari rabuja kiga iro regi oh hau makwiraga muwe ukamukoya mundu mukathimuyithanite uguo my lava mundu akuudia muru anyina ni mamuhura nginya ithe wake haiya menda kunani uguo turbere my lava ndu ni mbeca watumira hata ni mbeca ndake ndoro waku ugucoka muhutithie na no yahuta aigua mundu muka anyitagwo ni ngaragu maita meri mamundu rume akinyitwo rita rimwe ahutaga na ihenya muno kira mundu rume niki to ni mundu soft yes sio mundu hard sana is a soft mundu beautiful hapana soft mwanaume ni mtu sugu mwanaume ni sugu tari wewe mundu rume no ukira wa kunywa cai no thie mugunda raje kinye habe bwabwe mundu mukata kihota Hata kwa ngara ku speed sai. Ha riu andu marakwirira ngimera uraigwa ate thutha wa gukorwo ati wina kanyumba riu. Ura ndiraigwa ndina nyumba ndiraigwa ndina gikeno. Na ngamenya riu ura kuria kantini makite here thina. Athigari. Nyino kane ndio na ha ukoma. Ni woni nyura mahe. Ndukira ma here thina. Athigari tia ndweka nikaraja. Ni muthigari to muikae nake. Muhitani. Tariu andu makanitha mejeria joe makotoni. Mothagirwo ndatini sa ni kopuru sao. Ndamoya mundu mukore uinaga nyimbo ka kuria irio githukini amui akihe kahiu gimate makana kahiu githie gibate sao kiro kwa yuga kijia ndimucokerie mo ngimwe andu makanitha marugire ndimate mundu ra kanitha ugite kiuga ugite jige handu nja ona riu sawa ka kuhura tondu mundu ju akanitha ni watumire ndimarute no aje tumoe nake tumarute hare pastor hujagirie hau ni wara kuhurira ati urairia atumia matigacoke kuhua miruri makiruga acha atirio huaga no cio nyina izira ahuaga atia kana inaga atia agekira cai akahua miruri ene cai ya ona miruke yake no ithie cai ni atondu cai uri kindu kira guteithia tukakue ona no faki no hapiki kira thakame ukorwo ni wari arira riake riu ri turakuria atiriri uturo waku gucenjia na njira ihana atiri maundu mariku urabanga ri kuma riu kitugio plan yaku ya uturo riu uturo wakwa ndirenda wona njakira nyumba nyumba ni urakire uhe mukondoro na gitanda na ngasi na muregiria TV ikau ikarate gate mutahi muno watonyi murithi ito tejo ndige citika ku ndirire meja MC Karanja hari ndwe kuhe cia nyumba ndamutaririe cia njira ningiuka kumuthambiria no ciona ku nyumba ebuto ni no thikarire ku niguo meja aranjirire riu ndirire meja kiroko jumaine ito ti wanjirire MC tugathie nake nigatha riu njikarage kuo meja aranjirire no njikare kuo nginya ngona muka ndona muka riu agiciye kana ngumutiga akarangira nyumba iyo nona burani na mutumia ureciria ukuruta ku wanja kumuona ona wanja ucio eko wanja ucio ikaraga mwirua ndari tuli nyina ndimuhikie 2006 twathaka nake muno ona hindi ngi akanjira ndimuhure na guku matina rukungu naikarite handu thi ndamuhutia matina kumuhura we aciaka kuri undu mahana wiki ungimuhutia na MC Karanja atakwirite guthaka no wakuracira kahiu ndamuhutia matina kumuhura uguo kigua wega ma Said urabanga tigana ndeto icio urabanga atia tatwire riu jumaine trio tugagithie kamwe na indo riu cia nyumba na nigetha ukindige kuo wandige kuo hia ndirie njuke nyone waciku ndimurie wanja kuri ari wanja githe wendwa njire muri kana ka ruhuho nake ni kai yona kairetu wathire atia kana kau ka ruhuho ika ka mbeca akioni akayagwo mbeca akaurira irio ruhuho ruri kuga atia ndukenda munyita koguo ndamunyita ngamuhuiria maruki ndake muturuma kinya munyamu no ikire nguo-ini nduko ire nyina aje ande muhikie riu ndamunyita haria riko-ini akiruga ngima ndarugaga ni undu wa nyina
Tuona kunyoka manike niko watu bila agehuru ndio. Ndathi agathukira ta haria na ngakamunyita. Nĩ ndona mĩtugo ĩyo ũrutaga ti mĩega we. Ai, rĩu tondĩkĩhũre ta gaturu. Na kwĩhuragira thigari-inĩ ya thĩinĩ. Ati wega. Nĩ ũratiga kũnyoga manike? Ndatigire. Tondũ nĩ ũrabatara nĩ ũrahikania rĩ, ũgũthiĩ na mbere na kũnyoga manike? Aca, ona ndambire gũtiga. Ta rĩu hwandi na nyoka. Tondũ ekũgunda nyoka manike. Zibamu ikarehe thĩna mũno kuuma. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtigĩte? Yeni. Rĩu wenda mũtumia? Yeni. Namusikara nja nataka mwanamke. Ndũkĩarĩrie atumia ũmwĩre ũrĩa ũgũkwenda harĩa. Ta wĩyarie. Rĩu we, no bila kũhe mbeca ciake cia kũrĩa. Amba wĩyarie. Rĩu kwĩyaria atĩa? Ũmere rĩu ndĩ haha nĩ njĩtagwo mũtahi. Ndĩrenda mũtumia. Na mũtumia maũndũ makwa maikarĩte. Mũtumia ũrĩa ũrenda hana. Rĩu andũ a ndenda ngorwo nyũmba ĩyo ndĩrakĩirwo nĩ MC Karanja. Nĩ ndĩrenda mũtumia. Na ndĩrenda mũtumia wĩna kana kamwe kanini kana twĩrĩ. Tũtathiĩte thukuru. Na nĩgetha rĩu ngarĩma mũgũnda wakwa akĩndugagĩra irio na kũhũra nguo. Ona koĩ taũni njĩga gũikara. Ngaikaraga gĩcagi-inĩ. Taũni ĩrathumbũra mũno gũkoma handũ ibanda-inĩ handũ nja. Ũtonga waku ũigana atĩa? Ũtonga wakwa no mũgũnda ndĩ naguo. Na nyũmba ĩyo ũranjakĩire. Hatirĩ ũtonga ũngĩ ndĩ naguo. Kũu mũhiki ũyũ gũtirĩ kĩndũ egũkora? Hatirĩ. Tondũ rĩu we nĩ ũrenda ũrabangĩra ũrĩa ndingĩhikania. Niĩ andũ acio ndambire gũtigana namo ngehutia hakiri ciakwa. Niĩ ti ndĩrakũbanga eko ndũkũmenda uge ndũrenda. No ndigane namo. Wĩke atĩa? Njikaraga ndĩ nyiki. Na we ithe tu ũrakanagia kahari ũkamũrenda kananyonge manike? Ũyũ ndangĩnyonga ahũthagĩra hiki. Aya. Nyoka nĩ ũkũhenia kũhenagi. Nĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩaga hiki nawe ona gĩthukĩ. Wesi kosa. We nĩ mũndũ nĩ agaga. Niĩ njaga nĩ ũndũ wa thĩna. Ndirĩ ha gũkoma. Ndirĩ irio cia kũmũhe. Rĩu ndĩ mũndũ maskini hivi. Okay, tũratuĩkire waigire nĩ ũkũhonoka. Atirekendeka mbeca nyingĩ mũno. Cia kũhonoka? Ĩni. Kũhonokagwo na mbia. Ngarĩaga wega. Kaĩ mũndũ ahonoka nĩgetha arĩe wega? Maica marĩa njikaraga rĩ, nĩ ndĩaga wega. Ta rĩu ũguo ngũrĩmaga, nĩ ndingĩheo ugali moto na mboga moto. Kĩroko nĩ mahagire cai moto, ndegũrĩra gacabaci kanuthu ga 10 bob. Maica macio nĩ hotaga. No ma mũhiki ndingĩhota. Niĩ maica makwa ndingĩremwo nĩ mũgeni. Ũngĩenda kũrĩa atĩa? Kũrĩa? Kũrĩa ndũkĩrĩu hau ĩ. Arĩ tũrĩga gũgũtwara twagũtwara auti. Twathiĩte tũkĩrĩa wega mũno. Tũragĩthiĩ twarĩ kũ? Kamũkawa kau ndigĩkamenya wega. Twathire kamũkawa tauma ngamwa. MC akĩgũra ngũkũ ng'ima njamba. Gĩcogo? Yani kĩrugo gĩothe. Gĩthani kĩaiganaga ũguo. Kĩbuthi hau chai twanyuire mũingĩ biũ. Chai fresh kabisa. Ndageririe. Mĩrĩre ĩyo nĩyo nyendaga. Ũguo. Kawarĩire kĩ? Tabatarĩrie ngũkũ. Na chibusi. Na ngima nĩ wakũrĩire. Rĩu ndarũma ngima. Ngarũma nyama ya ngũkũ. Ngarũma chibusi kameria. Aya, citwarane. Aigua mũrĩ oĩ? Na kũhũna. No igire wega? Mũno MC kabisa. Ta rĩu itakĩnda arĩa ũguo rĩ nguma rĩrĩa twatiganire. Aya, wĩgĩte hĩndĩ ĩyo. Rĩu no ndĩire gakima na gakũrũwe ka mbaũri. Tũnyama tũtũ twa ngũrũwe. Tũkothi nĩ watũmenya gĩthukĩ. Tũkothi. Na kau ndũngĩhũna biũ. Tũmĩkwa, twĩtagwo tũmĩkwa. Kaigana ũguo. Kaba una ndũngĩhũna. Ndũngĩhũna. Gakima karĩa ndĩraheo kũrĩa onakorwo kanini. Ti ta ũrĩa ndingĩrugĩra. Rĩu nyũmba ĩyo MC Karanja wona wanjakĩra. Ndĩrĩaga wega mũno na mũhikiaga. Mũtahi wohetwo mĩaka igana we? We, 1975 ngĩhonjera ihĩ Kakamega. 3 years. Nĩkĩ wĩkĩte? Ndandĩkĩtwo handũ gĩkoma na mũkawe nĩ akĩgĩigu. Owe, gĩkĩhĩ. Mũndũ ũrobwaganu. Mũrũme akĩingata mũka. Na nĩ akĩnyingata. Ngĩona ndigũthiĩ o ũguo. Ngĩbunja ndirica. Ngĩruta mbeca cia gĩthĩi. Cigana? 500. Mũgũnda uma 300 ĩka ĩmwe. 1975. Ndagũra mũgũnda. Nĩ egũtahana koti broker. Gĩcinyua mapombe. Na hiki? Aca, ndetigaire gatego. Ndathiĩ Nyĩrĩ taũni. Ndanyua kapombe ahike arĩa marĩ hau kabai-inĩ. He kabaa ndathire getagwo Blue Bar. Wa harĩa Blue Bar rĩ. Hakuhĩ Embassy. Nyĩrĩ. Ahike nĩ mendecio ndamarora. Ngona mena gatego. Ũkũmenya atĩa? Nĩkũmũrora, ndagĩkomete na mũndũ mũkega na gatego.
Haya, marora gwate ndugitwire. Watu ndio wako mana mundu muka murwaru. Na wewe ndungimenya mundu muka murwaru. Eni, riu ni ngometera mundu muka. Ena gatego maita maya. Riu mundu muka ngiruga mata hari uguo kumurora uguo ni menyaga enako. Kana muthiori. Kana sebe muthiori ni murimu uriku. Murimu wa guceke ha kaire. Toroho na uri. Hagia gathundo. Kaya gathundo gaturika. Hai ko ukanyitwo ni sebe sikonoria. Ngatinya guthita. Yote hapo hapo. Kawari ndagitari we muthenya umwe. Kwanyu muciaritwo muri igana. Ta tutaririe tumenye tumenye mutai. Mutai kwanyu muciaritwo muri igana. Hari na muiri twetagwo Wanjiru. Wanjiru Kirunyu. Passport. Akiikara ku Dudu Center. Agikua. Niatigite imwana ithano ire tuana. Wone na andu aingi. Hari githiji gatuba. Na ni riu na Mwangi acio ni atatu na ni wa kana hari Maringa wa gatano atiga Wanjiru Githinji Mwangi ndi wa kana Maringa ni wa gatano kana Maina Wanjiku ni wa gatandatu Kagiri wa mugwanja na Kariuki wa kanana tumucite muri ciana inyanya hi mureretwo atia kwanyu mucii baba aikara kuria tauni ya Nyeri ari utaenda kwa TV wona riu mucara wake ni akamba indo duka-ini tukaria wega muno ku riu arikia gukua 1968 toka ukuga mwa maitu agitute agithia kihikio ni mundu ungi twathi ku muyuru yo natuhuraga no atuoka kwa cucu tukiria thina muno ngiambiria kuiyaga tuja mutwere na baba takuririaga baba riu wambirie kuiya ni kuhuta Eni, ndike kama gikumi baba akua. Ngare mo ni kuri matore urahimba kia. Kege kama gikumi kitike himba kia urahimba gani. Ndike ota MC. Niguo ni githuki. Niguo ni horo ama. Kege kama gikumi. Ndike himba. Ukianji kuya riu. Ngambia kuya to ndire na power. Ya guchimba. Hiwe indi no rathie thukuru hindi iyo. Thukuru ikirema. Nikuhuta. Ndathi gwa cucu aka kuhe irio cia gukua. Ngithie thukuru. Ngitiga thukuru ndecara thithi. 1974. Ngambia ngithii uguo ngiandikwo hau githii-ini ngihonjera miaka 3 ndome njera miaka 3 ngitobora ngiya ringi ngiho miaka 3 ngiya ringi ngiho miaka 2 ngithii uguo gikurira njera yani ukuri na riu ri ukirera ta ciana cieri ingi no kwina andu ingi marayuria atire githukiri muthuri wa miaka 64 ri 64 years na ndare arahikania ri na ndai na mwana ngita wake ri hi ni maica maku mahingicanire ni bete ndagire na ngia githomo kuma baba wanyu akuogea githomo riu ri kiuri ni atiriri we ni miaka yaku ya iri uyu ngihikania ni atia wekaga hindi ngihikania tete ngihikania ri ndaikitie muhiki 1979 akiura na muthenya umwe orire niki ni ngaragu na kwaga mbeca na wakimuhikagia niki wina ngaragu ndaira tu mbeca o twa muthenya ucio tu agikura kamutari na kindu gitagwo coat ship nigetha mumenyane wega ndia kiyaga ndaga wira ngathie ngaia kindu ta mbembe ciene ngendia na kubunja tunyumba 1979 na jama kwa magini mathukite muno ni uici ucio ni gucoka hikani ringi itari na mbeca ndingihikania riu ri uhoro wa kuiya ri ni wambia gukura ni wambia gutuika mujambazi sugu hena rimwe wananyitwo eni nyititwo maita maingi muno ona ndi ndanyitirwo ngikirwo tairi gicoka kirutwo exhibit yaga mendaga gucina eni bari taburi ene riu twari a mburi tuigagia mahindi tui riu ara twariagira mathio makiaga mahindi ma mburi tairi ngirutwo na maguta ma tawa no ndaringitwo guoko wa guonagia na kuguru haha ndia korete githuki ni mundu agicinwa baku no guoko na kuguru niki ndukorekana huri atu guoko kahora riu akirwo mwaki no tawitwo guoko na kuguru no uringa mundu ringi umunye igako na ugicinwo tuma ba kunda guoko na kuguru ara makuna moko meri na maguru pamoja ti andu wega ndukene kuiyite riu weri kuma hindi matuku macio mothe turakorwo tukiaria rino githukiri turari horo wa muthuri uyu ukoretwo hindi o waiya andu ingi muno maiyaga ni tondu wa family ciao nigetha makiote kurera ciana iria mena cio we niki giatumaga we wende kuiya tondu irio ciaku nicio ciatumaga wiye tu ni irio ciakwa ndiyagira mundu cikura ngutu haya aya angi muciendirwo no meku hindi iyo raia
O mũndũ ndarĩ njĩra ciake. Ndũĩ niĩ ndaikaraga Sagana. Gĩthĩnji njikaraga Nyĩrĩ. Wanjirũ aikara Rũndũri Center. Maina aikara Sagana. Kagiri maikaraga rĩu kũu maikaraga. No mũndũ arĩ na njĩra ciake. Haya wacokire rĩu rĩ wacokire ũkagũtiga kũiya rĩ wĩite ta kahinda ka mĩaka igana 1999 ndautwo taĩri 2022 2021 ngĩgĩia mbũri ene ndaia mbũri ene ngĩnyitwo nao nĩ borithi 21 kana 2022 21 ndaia mbũri ene ngĩhingĩrwo harĩa borithi ndaingĩrwo borithi mwakiri ũrĩa mũrarĩ nake andũ acio makĩaga kũmenya kwa ndaiyĩte mbũri we ndamĩiyĩte ngamwa ngĩmera ndamĩiyĩte gakũrwe mathiĩ gakũrwe makĩaga kũrĩa ndaiyĩte ngĩcokerio rĩu ciezi ndamĩendia mwangi akĩnjĩra ndigatinde ngĩthiĩ nĩarĩ hea tũwĩra hau kantini kuma 2021 201 ngĩtiga kũiya na noho ngiri nginya ũmũthĩ no ndĩ nginya ũmũthĩ ũguo ũrutĩte hau wĩra mĩaka 21 ĩni mĩaka 22 ũkoretwo ũgĩkoma kũ you know for all those 21 years rĩ ibanda-inĩ mĩaka 21 ũkoretwo ũkomete kĩbanda-inĩ ĩni ndiakoretwo njera ngamenya gũkomera thimiti ngomeire thimiti teno hakuhĩ mĩaka 3 njera rĩu niĩ no ndandĩke ikũnia haha na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũkoretwo ũgĩkoma ibanda-inĩ ndũrĩ weciria atĩ no ũkombore kanyũmba nĩgetha ũtuĩke mũndũ responsible ndingĩona mbeca nyona mbeca ciakwa cia kũndeithia tu ũkĩgĩra nyũmba irĩhagwo 300 mweri ndingĩkombora ndingĩhe mũndũ nyũmba yataikio nĩ ũndũ wa nyũmba rĩu gĩthukĩte mũndũ ndingĩkoma ta haha rĩu mabuko njera ndari ona mũtĩ igũrũ ndageragia gũkoma tene ngoa na mũcibi ndathi gũcoka mũcibi ũkanyitĩrĩra mũtĩ igũrũ we ndũgĩkombora nyũmba aca ndingĩhe mũndũ mbeca taikio ndũgĩkomba mũtĩ igũrũ rĩ akĩoha na mũcibi rĩ ndacoka ngauma thĩ na ndakoma ndaikara nginya gũgakĩa mũtĩ igũrũ na gacoka hanini rĩu na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gĩthukĩ let's understand atĩ we ndũngĩkombora nyũmba nĩgetha ndũkahe mũndũ ũcio mbeca ingĩmũhe kĩndũ nĩ mbeca iria nyonaga no ciakwa cia kũnyua kabuca hivi na kathigara hivi ona cia mũhiki siwezi pata rĩu mũndũ ũcio wa mũjini niĩ ndingĩmũigĩra mbeca nĩguo thigari manjĩraga haya kĩũria kĩu kĩngĩ gũkũria nĩ atĩrĩrĩ haya you know the welfare ya mũndũ gĩthukĩ welfare ya mũndũ nĩ akorwo agĩikara handũ agũkoma na nĩ arethamba na hena nguo ciake hihi hĩndĩ ũrĩa ĩrĩikara ibanda-inĩ wĩthambagĩra kũ gwĩthamba gwĩthamba to thiĩ na mathioya na niĩ to nginya ndĩthambe o hĩndĩ hĩndĩ nĩ ndirĩ mũhiki nake atĩ nekuga atĩ ndĩramwĩka ndĩna gĩko nĩguo gĩthukũri gwĩthamba thutha ihinda rĩigana atĩa no thikare ona kiumia ũikara kiumia kĩmwe ũtethambĩte ndingĩkorwo ndũ itakĩramũka mũhiki nĩ ũtũmaga wĩthambe o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩmwĩka ũtethambĩte thikũ igĩrĩ nĩ mwanunga tigana ndeto icio rĩu rĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ gwĩthamba thutha kahinda kaigana atĩa no thikare mũno ta rĩu ũguo twatigana nawe nĩ ndokire ngĩthamba ũgwĩthambĩra kũ mathioya mathioya nĩ kũ kĩanda nĩ rũĩ rĩu koguo we rĩrĩa watua wĩthambaga rĩmwe thutha wa wiki ĩmwe geno hau thĩ ĩni nĩ njokaga ngethambĩra borithi hĩndĩ ĩngĩ haya koguo watua gwĩthamba wega ũikũrũkaga rũĩ no ndĩthambe mũthenya nĩ gũkorwo nĩ njohetwo njera ta rĩu he ndohetwo njera maĩ makĩaga andũ arĩa makoragwo njera nĩ methambaga na maĩ makaga he ndohetwo tũgĩikara hakuhĩ mĩeri 3 maĩ magĩkoneka kĩũria kĩndĩ ndĩrakũria nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ta rĩu ũguo ũikarĩte rĩ watua gwĩthamba ũthiaga rũĩ ĩni ũkaruta nguo ciothe kũu ĩni twathire mũka ndĩrakoma nake ndethamba mũthenya ũmwe njikaraga ona 3 days ona wiki ona ĩmwe hata wiki moja nĩ rwaikara wiki igĩrĩ aca nĩ rwaga mathaa ma gwĩthamba ĩni ndathiĩ na kũrĩa ndĩthambagĩra ngakora andũ makenda kũhũra ngeta haya mũrori kũndũ kũu aratũtarire nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a na kũrĩa kĩanda rũĩ-inĩ kũrĩa Ngurumo na kũrĩa gĩthaka-inĩ hena kũndũ kuona rũĩ rwĩtagwo Mathioya rĩu kũu nĩkuo athiaga gwĩthambĩra haya nacio nguo cia gũkoma ũkomagĩra kĩ gũkoma ndandĩkaga ngonia ĩmwe ndũrĩ weciria ũgũre gĩtanda aca niĩ ndĩgĩkomaga ta haha ndingĩhinywo nĩ thimiti nĩkĩ ndaikaria njĩra mĩaka 3 ngĩkomera thimiti ngĩmenyera mwĩrĩ wakwa ngĩkorwo ndĩ cugu ũgĩtuĩka cugu ĩni no komere ta haha ũguo na ndingĩkorwo no twahetwo njera mĩaka 3 gakomera thimiti ũgĩkoma ta haha ũguo nĩ ũiguaga kĩroko kĩra kaũndũ fulani okay rĩu rĩ ndĩramũria welfare ya mũndũ rĩu rĩ nĩ tũtuge ona rĩngĩ ndũragĩthamba nĩ ũrĩ nguo iria ũcenjagia ĩni ona gĩthukĩ akĩhete nguo ũhũragĩra nguo kũ icio hau borithi ĩni ũcio ũrathutha wa kahinda kaigana atĩa nĩ namagwo nĩ kũhũra andũ acio makanyingata na kũnyima irio ĩmwe ũngĩikara ihinda rĩigana atĩa nayo nguo no hũre o hĩndĩ kana hũre ciĩ nyingĩ no harĩa borithi andũ acio nĩ manyimaga irio
Manyi mairio getigira gwithamba ni eho. Tari kiroko ni bae nyimete cai. Ndaikara nginya thaa 3 itarĩ ndanyua cai. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩhota gwĩthamba mwĩrĩ gĩthukĩ. Nĩ ũguo nĩ heho. Mũndũ enda ũrarĩa wokĩra kĩroko na kunyua cai. Ũkinyua cai rĩu gwĩthamba kĩruta thaa 4 Mũtahi nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩ hĩndĩ wetwarire njera ũhũtĩte mũno. Ĩni na bangi. Ngĩthiĩ mũkũrũ-inĩ nyuĩte bangi. Ũgĩthiĩ kũnyuĩra hau nja. Ndanyuĩrĩire hau ũmbi-inĩ. Ndio mũthigari-inĩ bangi. Nataka kumba nĩ njaa. Wewe nifunge, wacha nikwende kotini. Akĩnjĩra hii ni njaa uko naye. Ingia ndani. Ũkĩohwo? Ni wanuia jero. Ũkĩrĩa nawe wega? Ni na ngiuma njera ĩko ng'aragu nĩ yathirire. Hotete maya go bebe cia eru. Ikirire atiriri, tari thaa ici ri. Onire na ukunja kwina ng'aragu. Tikuona ari kuo. Ugika ukiona ndugutecekera guku. No andu angi ndu matiari nayo no nirahutaga. Riu onire ate ugiciria atia? Ngona thie prison ari kuo. Ndauma prison ngikora ng'aragu. Na niki gatuma wende guthie prison? Ngari irio kuo. Tor kwina irio. Jera ndungiaga kuria. Wenda kunjira wanyuĩrĩire bangi ũmbi-inĩ? Yani kwethire bangi ugithie ukiguceria ũmbi-inĩ. Ona ukiri mũndũ cugu. Ni ngiaga gukua. Arĩte maembe ndaharagwo maĩ matheri. Rĩu rakĩrire ndakũrire atĩrĩrĩ, no advice mũndũ wenda gũkũnja na naigua kwĩna ng'aragu no mu advertise sorry no mu advice athiĩ njera nĩ kuona irio kũu. No akuĩre kuo, niĩ ndĩ mũndũ ordinary. Ni na gũthiĩ kũu agwĩkwo nginya mũthuti. Na niĩ ndingĩgwĩkĩka mũthuti njera. Nĩkĩ? Ndĩkĩrĩ sugu, mimi mũndũ sugu. Niĩ ndĩ mũndũ ndingĩrĩa akimba kaigana ũguo rangome nginya kĩroko. Na mũndũ ũngĩ ndangĩhota, no arĩire kamutu karĩa kanini ka ngima rajira hwaĩ-inĩ. Na kau no ndĩkarĩe thikũ igĩrĩ. No na gũthiĩ njera tobo mũkundu. Rĩu ndingĩmwĩra ni ũhoro wa njera mũndũ ni. Ngatho cia manya mwĩrori wa Karanja Ngugi MC nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Na angĩkorwo ndũrĩ ũrahutia kanyamũ kau gatune nĩ wega ũga subscribe ũkarike na ningĩ ũgathiĩ na mbere na gũshare nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno kana ũhoro ũyũ tũrathiĩ na mbere gũkĩaria ũgakinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Twaga kuoneka tarĩ ũndũ mũnini tũreka no nĩ tũĩ mĩario ĩrĩa twaragia haha tondũ rĩmwe mũndũ wĩtwo Mũtahi nĩ athiaga rĩmwe agakĩria mĩaka na akora reri-inĩ. Harĩ mũndũ ĩgunaga na ũgakĩmenya atĩ maica ma njĩra ti kĩndũ kĩega. Ũguo njĩra o yothe kana maũndũ mothe kana mĩthiĩre yothe ĩngĩtũma hihi mũthenya ũmwe ũgekora njĩra ũgatuĩka wa kwĩeherania nayo. Yes. Thank you so much, asante sana. Thank you na tugacokia ngatho. Maũndũ nĩ mekwagĩra Mũtahi. Ni ndũkanjiguĩre ũru Karanja. We thiĩ na mbere ũrandeithia. Ona mũkaga ndũkamake ta ũndeithie maita makwa. Nyũmba ta ĩyo nĩ njega mũno gũkĩra gũikara borithi. Ta rĩu ũkona mbura nĩiraura gĩthukĩ. Mbura yarĩkia kũringa gũkũ ndũkũnyona rĩngĩ. Kĩbanda kĩrĩa ngomaga mbura yuraga ndoro ĩgakorwo ĩ hau. Gũkoma hanini ngĩũkĩra nguo ciũrĩte ndoro rita ndingĩingĩra borithi. Borithi makanjĩra wewe umekuwa mchafu sasa. Sasa tafadhali uende usiingie jikoni hapa. Na rĩu ĩndo no kũinũka akainuka mbura yaringa. Ũthiĩ ikare thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kĩbanda-inĩ ndigũkĩgĩa gĩko mũno. Ona rĩu ndĩkĩna gĩko ngoma kĩbanda-inĩ. Na kũu ngoma kũu borithi ndingĩna gĩko. Nao matingĩtĩkĩra ngome kũu. To ti gwitũ. Rĩu nyũmba ya Karanja arakire thiĩte kũmĩingĩra ngĩendaga kaĩ ndirenda. Ũkĩenda ũndũ ũtekwenda. Tondũ arĩa matiĩtĩkĩra nyingĩre kũu riko kwao nĩ nyingĩra riko kwa andũ gĩthukĩ. Kana kĩhandũ nĩ nyingĩrire. Kanũmũ kau kũingĩrĩte matiendaga nyingĩrĩre na gĩko. Na mbura yaringa ĩkoragwo hana ndoro theri. Na iratũ kũingĩra maĩ. Ile ndona maica makwa nĩ maritũ mũno. Nĩ sawa, nĩ gũkwagĩra. Thank you. No ngeteithia nyume gũkũ. Aya, thank you. Tacokeria MC Ngugi wa Karanja ngatho na gĩthũngũ kana ndenda ngamũcokeria ndaikara wega. Rĩu ndaikara no nguo na nyũmba ĩyo itarĩ mĩage. Ta rĩu kĩroko twarĩ nake gĩcagi akĩhewa nũ handi ndingĩgũra mandathi merĩ ngĩrĩa na ũcũrũ. Ndingĩakuire ndahotete. Karanja akĩrĩa kĩgwa akĩgwa ĩkĩmũnyitĩrĩra tũgĩkinya nginya gũkũ. Ndarĩ akĩgwa ĩkanyitĩrĩra ng'aragu no magĩgũthire. Naikarire akĩhĩtũkia thaa mũgwanja MC ndarĩrĩa thaa 8 ndarĩrĩa thaa 9 no nake nĩ mũndũ cugu. Nĩ mũndũ cugu. Mũndũ ng'aragu ĩngĩũka nawe mũtige. Harĩa kũrehera thĩna ũkaga irio igĩũka. Ndũĩ mbura yuraga irio nĩ igĩaga. Ũyũ Karanja nĩ mũndũ ũngĩeterera irio ikũre ona mĩanga na ngwacĩ.
Nĩ wega nĩ twarĩkĩrĩria rĩu nĩ ũguo thengio. Nĩ ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwara hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũthikagĩrĩria maũndũ mothe na tũgathikĩrĩria na nĩ tugaga tũthikagĩrĩria andũ o ũrĩa mahana tũtekũmajaji. Wĩra witũ ti kũjaji nĩ gũteithia tũngĩhota gũteithia na mamwe mangĩ tũgatigĩra Ngai tondũ no ũngĩhota gwĩka maũndũ macio me mothe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja MC Partners arĩa merutagĩra gũteithia andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. If you wish gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩnjaria kũhetũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0710281552 maũndũ mothe matuĩke ma gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ngĩrĩkĩria ndiriganĩrwo gũkwĩra atĩ Promito no marenda ũthiĩ gwaku na marakwĩra atĩrĩrĩ, korwo wĩna kĩeya magwakĩre nyũmba yaku. Ndĩrenda kwaria andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri. Itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũkĩenda gwaka nyũmba na hihi ũkoragwo ũkĩenda gwaka nyũmba wĩ kũu na no wende gwakĩrwo, rĩu ndũgakorwo na stress nyingĩ. Ndũrabatara gũtũmĩra mama wanyu relative waku nĩgetha makũnyonye mbeca. Ũrathiĩ gwa Promito ũkamenya nyenda nyũmba ĩno ĩgwakwo hana, mũkerana ũũ nĩguo magakambia gũgwakĩra oro mũthenya nĩ marĩkuonagia harĩa nyũmba yaku ĩkinyĩte. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, ũmorie ciũria iria ingĩhota gũkorwo ũkĩmoria na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tuonane hĩndĩ ĩngĩ, Ngai witũ enda.